tumaga kagana ugatumako ya sociocom ugatumako kameme ukahũthĩra namba ĩrĩkũ 7010101 ũgũkorwo ũgĩka atĩa na mbeca icio nĩ ngwamoka hanini wena bandũ ndĩrenda kũiga tũgũkũ congratulations ũkwĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩa nĩ ũndũ wa gũthaka mũthako ũcio ingĩmera mathiĩ na mbere na gũthaka na kũrarĩo mbeca njega. Asante sana, congratulations. Tuthie nginyagia county-inĩ ya Nyeri, ndakwira no guthaka na nigetha ukorwo wi muhotani county-inĩ ya Nyeri, na nigetha tukorwo tukinyitanira na wahu twakorwo twina thina wa mitambo na ni acokereria wahu tugucoka gwaku mukorwo mugitwira uhoro wa mbeu njithi. Thengio Wangeci wa Kariuki ringi twamba twacunga muhera hano akimenya network ici nacio cikoragwo igithondekwo ni andu tuthie na mbere na kwaririria ndeto ino hihi niki kirathi na mbere niki kiraria kiria kingi niki kiratuma mbeu njithi makorwo nio marahuthika gukorwo ringi makirua na maundu ta macio tuonire andu eri magikua muthenya wa ira kenyanjiririe no yo ringi wambiririe na maritwa maku hi solution niki maritwa njitagwo no monkey business ndutaga wira wa nduthi guku Nyeri town kihonia ni kihuthu muno tondu nie njui wa mbere murerere wa mwana niguo muthingi wa maundu maria mothe makoragwo mekuo either memega kana memoru tondu gutire mwana umaga iguru ta ibabaya akaringa thi aca ciana ciothe ni kurerwo ireragwo na mitaratara hohoro wa gukorwo ati thirikari ni ciraniro ciayo ndihingagia ati ugakora thirikari ni iranira ciana ni tukamuhe mawira mau magacoka makaga nie ne ngoigua atiriri hana ni haraheo Nyeri yake ndai na 500 ni nguthi njoe kwa mutino kana kwa munyakari ngatwika ringi ni ndate muoyo hau so ni undu ringira na ndare mbeu njithi gutire hindi andu tacio marakuire kundu gwitagwo Keno aria maramatumite marakuire matigo family ciao ikirira na wenye mathi na mathie kaimana so nie ngohoya mbeu njithi o haria mari matige kuhuthirwo ni ateti na ateti acio maratuhuthira ri ni matume ciana ciao itutongorie haria ithuĩ tukorwo turi akeri gucoka na thutha. Thank you. Reke njokerere kwaria na Ngũnjiri hihi Ngũnjiri ni kugaga kaundu nie ngugaga mbeu njithi matige gutumirwo uria maratumirwo ni ateti thiini wa Kenya ha tukinyite ti siasa ti mahinda ma siasa tutigetie miaka iri tutonye githurano-ini nie ndingiariria Kenyans handu hothe mari thiini wa bururi wa Kenya airetu anake andu metekira gucoka mugunda makarime nduma ngwaci na marime nginya kahua na majani tondu ona ni cirakigia mbeca na andu matigire gwetagirira kuheagwo mbeca gutire mundu disable wa kuheagwo mbeca mundu mwithi thiini wa Kenya koguo nie ndingiariria Kenyans tondu njui ni muranjigua na kameme gaka gaitu ati mwitikire gucoka migunda murute wina na mutige kwihohoia nyinyi mutire mibira muturage muhuragwo mugikanagirio cokai migunda murute wina na andu matige kwenda kwaramia nda na indo cia tu uguo noguo ndigenda kwira andu ethi na matige gutira makihuthirwo ni ateti ngĩmũno Ngũnjiri ndikioi hasira icio ciĩna Ngũnjiri ni no ukire ũgũmĩrĩro wa Kameme TV na Wangeci wa Kariuki ũrĩa ngũkoretwo ngiuga tukiambĩrĩria nĩ atĩ Wangeci wa Kariuki mwambĩrĩrio wa mwaka ũyũ nĩ kwarĩ na ũndũ ta ũcio ũrakorirwo ũkĩhanĩka Keno ũkĩhanĩka gũkũ kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩa matigĩrĩire atĩ kũrĩa andũ mahũragwo ta ngũnia cia mbembe na mũno makĩria arĩa marĩ in the forefront kana arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere marĩ mbeu njithi hihi tũkũhũthĩrwo nginya rĩ hihi maundu maya makuhanika nginya riu kuri family cirarira igire ni ciana cia gukorwo acigitete mioyo yao na ni andu mari thi wa miaka 25 hihi maundu maya maikorwo maithirari na ithuĩ mbeu njithi ni ihinda rikinyite tukire na tugie na ugi tutige kuhuthirwo na ithuĩ tugakigia na ugi witu wa kumenya ati gutire mundu kana ndarikia gwika uria ndirerwo njike umene na hau mundu ucio ndikumuona ringi mundu ucio ndikamuona ringi nginya riria agakorwo agibatara Wangeci wa Kariuki mwaro no waku ni ndakorwo ngirikia kaunti-inĩ ya Nyeri ndakinya kuri igoti-inĩ
kuria cira wa uria wari Wangeci uria wakorirwo akiuraga mutumia wake na ciana ciake igiri urakorwo gicokereria muthenya wa umuthi na kuongorwo ngimenya hihi niki kirathi na mbere ngakorwo ngithiraniria mwirorerwa Kameme TV maundu macio rucio kiroko o haha tabarira-ini ya Rikiratha ni njitagwo Wahu wa Ngugi ritwa ndiracenjia ngucokeria mwaro wa Wangeci wa Kariuki kuma guku kaunti-ini ya Nyeri. Thengio muno Wahu ni undu wa uhoro ucio wa mbeu njithi tuthie nginyagia kaunti ya Kirinyaga kuria nakuo endia wainaina mutangathi witu athiete kuri endia a mira ndiuga Kirinyaga ni kuri endia mira aria marathie na mbere na kuga ati matikoretwo makiheo handu ha kwenderia mira yao na riu makoretwo makiiga mioyo yao gwati-ini ni undu wa kwenderia higirira-ini cia bara kana mukira-ini wa barabara. Wainaina kai Kirinyaga kwi mira Onani Wangeci ndi mumakuru rucini rwa umuthi gukigwa kiugaga ikoragwo o mwena wa Meru na Embu no rucini rwa umuthi tukirokete uko mwena wa Kirinyaga na ni barabara-ini ya kuma Embu guthie Nairobi ya kuma Embu guthie Nairobi no ni kana ni gicigo-ini kia bunge gia Gicugu niko tukirokete rucini rwa umuthi gukiona hihi endia a mira magikoretwo magigitabania biacara eno atia no kiria maragikorwo magikiuga rucini rwa umuthi ni ati biacara eno ndigikoretwo ati kiri huthu kuona ati ona mira haria marakienderia ni handu hakiri no gwati mendagiria barabara-ini ino na gikorwo Wangeci no ikorwo ikiona mbica iria cikiriho iria irage gukinyira imwe kwa imwe ni ati barabara ino ikoragwo na ngari nyingi no ukorwo gigiciona igikihituka ikoragwo ni highway koguo ngari cirakihituka na ihenya na ni handu ati mundu agigihitia akihitania hanini uguo no agikorwo agigika ati kana agikirehe mutino na andu aya magaikorwo ringi ugikiona ni magigite kana miturire yao hatika-ini kuona ati haria marenderia ni haha mukira-ini wa barabara no hihi ino kana maya mothe makiumanite na ugikorwo ati matikiri na handu hangi magikoretwo magikihetwo agukienderia kwa ihinda riri ngwera tugikorwo tugikiaraniria na onjoria ya mira hihi magikorwo magigitucariria hihi mathina maria magikoretwo magikihitukira na hihi ni makoretwo magikiaritie na thirikari ya kaunti gukimahe haria magiageire gugikorwo magikienderia mira yao kuona ati ona mira ni gitikiritio gukiendio kuringana na thirikari ti ati ni undu wa gugikorwo magikihitha agikorwo ni turona macani na kahua ni makihetwo handu ha gugithie gukienderio hihi ndeto ino ya guikorwo ati mira iri kiendageria barabara na matieto handu ha kwenderia kurathie ati kwenda wambie na maritwa maku ugitwire biacara ino ha muikorto mugitabania hihi ni muri muoria thirikari ikimuhe handu hangi mungienderia tondu handu ha ni haronekana hena ugwati. Okay, kwa maritwa njetago Ruaichi. Okay, nitukoretwo twina thirikari na nitwaranagiria na otoria moya ati biacara ino ya mira ni acknowledge ni thirikari na tukimera twendagiria ni iwanja-ini ciene na andu onongiora ene ni maraka nyumba koguo ni makoretwo magituthigitha muno tume mbere ya biacara ciao riu thirikari ni twaraniirie nao na tukimoria atiriri mangitwonera kiwanja ki barabara atia tondu mira itingikienderio thutha no nginya ikorwo barabara kundu kwina access ya barabara na andu ni maroneka na ngari ni ironeka at least tondu ni igucoka icoke barabara na magigitwira kwina kiwanja gigathoge no kiu gitiari gituiganithirie uria thithu twetaga tondu ki thiini muno kundu tutaikinya rigi ndirona nginya ha ngari ici cia mira igagiko ikihituka na ihenya muno no agiko nginya agicungiririo mutino wa barabara ringi mundu agikihitithania no hihi ngari ici ikoragwo igigithie na ihenya uũ nĩkĩ tondũ tũtiũĩ gĩtũmi nĩkĩ? Okay, ngari ici ikoragwo igiteng'era ũguo tondu wa mĩraa nĩ kĩndũ very perishable, very highly perishable. Koguo ĩngĩkorwo ĩtegũthiĩ na speed ĩyo nene ũguo mĩraa nĩ yaga inachomeka. Kwa hiyo it's almost impossible gũtwara mĩraa on a slow speed. Koguo nĩkĩo mateng'eraga ũguo, but we have the best drivers. They are very conscious. Makoragwo akiri ciao ikoragwo ibarabara, they know what they are doing actually. Ndĩrenda tũkorwo tũgĩkwĩrĩria haha tũgĩkorwo tũgĩkĩranĩria na mũrĩmi tũkũmũria tũranĩirie na mwanake nĩguo twarĩria na mũrĩmi ũtũtarĩrie hihi challenges cikoretwo cihana atĩa thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩsupport mũrĩmi wa mĩraa? Thirikari ĩtĩkoretwo ĩgĩsupport mũrĩmi wa mĩraa ona hanini na rĩu nĩ tũkũria na gĩtĩo thirikari ĩtũsupport tondũ gũtĩ hĩndĩ mĩraa ĩsupportagwo nĩ thirikari ona hanini. Alafu twetherwo thoko takwa no kuboteka twetherwo thoko ya mĩraa kuria tungitwaraga mĩraa bandu bakwendageria broker nĩ ituthĩnirie muno ati kuria wa moroko thiete broker ni kaba twetherwo thoko ya mĩraa
ha kuhiriria hamwe na kina ndenda twiko tugikirikia ciugo nini turenda ihoya ryanyu kuri thirikari ya county makiria county ya Kirinyaga hihi murenda muteithio na njira riko gwa ciugo nini na wambere ina ritwa riaku amane twajita Usomba ndemo mwana biathara wa mira aha guku Murinduko Kirinyaga county ura tungire thirikari ya Kirinyaga no tumuri matwethere thako muno tondu riu thini wa Kirinyaga county ni kuhanditwo muguka muno na nimabati mko magicirio ndu na mwekire hakiri-ini mamenye ru Kirinyaga to mucere na majani na kahua ona mira ikuo na nimatwethere thoko kundu kungi tungithia tutekoncentrate na thoko imwe ya Nairobi ira tuko tugithi na mbere undu ungi nimatwethere handu tugoka kwenderia mira andu tungiragiria mira to taru twendagiria highway-ini na ona ara mwene brotis ni manege na muno makioni to madistrab bataga na ni ndroto ndingimera ni ati thoko ya mira itengi gukundu na kuu thiine matwethere handu hakuhi na barabara tungihota ku transport amira itu kugura na gutuma na ihenya no ndu wakere matwethere mai ni turehero mai thini wa Kirinyaga tuhote ko tukirima tondu ino biathara ni andikite andu ingi muno makiria andu 5,000 na niko magituteithia thank you muno Wangeci no tugithie gukeraniria na mbere hihi tugikimenye mathina maria maragikorwo magikigerera hihi ni biacara igikoretwo gikiandikite tondu ndagikora andu aingi tondu ndagikora anake ingira marakiruta wira uyu oni wira wambagiriria mathaini ma kiroko kwa ihinda riri maranjira ona ndi mucerere kuona ati thuguri ni ikitwo na mira igathie kuria iguthiaga koguo ni andu marokaga wira-ini wao tena magagikorwo magikiruta no wega ikorwo thirikari ya county ya Kirinyaga no gikorwo igikimeciria gukimahe handu magigikota gugikorwo magigitabaniria biacara yao niguo magikorwo magigitabania biacara yao na njira njega na magakorwo magikigunika ndino ndungi wa kuongerera kuma county-ini ya Kirinyaga ni njitagwo Wainaina wa Kiarie tugikira kuria county-ini ya Naikuru wa Ng'ombe wa Maina mwaro ni waku Thengi muno Wainaina wa Kiarie kuma county ya Kirinyaga na ino ni county namba 32 county ya Naikuru na kuria kiroko kio muthi turaroka kurongoreria maundu matiganite maria maragithi na mbere na kuyumiria thiini wa county ino wa mbere ndaya tana bagukumenyithia mamwe wa maria tuko tukirumania namo muthenya wa muthi reke gukikumenyithia report iria kurekehana kiroko kio muthi kuria family imwe cia kurekehamurithio family imwe iria cikwa cikaraga thiini wa nyumba cia reri kiroko kio muthi irokire kuhamurithio kiroko kio muthi na indo cio gukorwo cikigwo nja korwo muhuri wa kwambica ki mundu gutoke gutho wa Mwangi no kora gikuoni endete uria hana ihinda-ini riri turi hakuhi tu na thukuru wa secondary wa Moi secondary na mukira uguo nigu andu magikoretwo magikara kwa ihinda ya kiro miaka 5 guthi na iguru na kiroko kio muthi makirokire kuhamurithio na indo cio ciakorwo cikigwo nja na kiria kirerikana maugo matikoretwo hihi makiheo notithi kana matikoretwo mahetwo notithi ya niki kirathie na mbere kana niki gibatie gukorwo mako makihera kuma nyumba-ini ciao nigetha gutaukwo wega kiria kirathie na mbere njitikiria ngoro nginyitanira na amwe wa aria makirikite kuhamurithio thiini wa nyumba ici mako makimenyithia hihi niki kirathire na mbere no ngitikiria mwiroreri wa Kameme TV tuko tukianira rudhiomi rwa Githwairi nigetha tukorwo tukinyitana na njira iria huthu. Labda mam, utaanza tu kwa jina uniambie nini hasa kilitendeka hii asubuhi, nini kinaendelea? Mimi asubuhi ninaitwa jina Frida Kambai, nikiwa mama mjane, nikiwa cancer survivor, breast cancer survivor. Nimeamka asubuhi baada ya maombi kufungua mlango, nikapata security imesimama nje na mitundu na vijana wafanyakazi wa railway na wakubwa wa railway. Na wakaniambia mama, chukua simu, kama uko na pesa uchukue utoke nazo kwa nyumba. Na wakaingia kwa nyumba wakaanza kutoa vitu vya nyumba one by one. Nikiwauliza ni nini wananiambia hapa si kwako tena, tafuta kwingine kwenye utaenda. Na wametoa vitu, nimejaribu kuwaongelesha hawaniambii sababu gani wanatoa vitu. Mimi nimebaki stranded paka na watoto, ninashindwa ninaanzia wapi. Na nimeishi hii boma miaka 10, hakuna siku nimekosa kulipa rent, hakuna siku hata landlord wangu amekuwa akifanya nini, akinitoa hapa. Na landlord wangu akiwa mfanyakazi wa railway, nikiingia hii boma, tumekaa na yeye for 10 years. Hakuna siku hata yeye amewahi nifurisha kutoka kwa nyumba. So mimi hapa niko na kilio, nataka nijue na waniambie ni kwa nini wananitoa nje. So kabla sijatoka hapa nataka waniambie ni nini wananitolea hapa. Ni familia ngapi zimeweza kuadhirika na jinsi ya kutoa hizi vitu nje, walitumia jinsi gani kutoa hizi vitu nje ya nyumba? Kwa hii compound tunaishi watu 12 na vile na watoto. Sasa vile walikuwa wanatoa hizi vitu nje, hawakutaka hata sisi wenyewe tutoe. Walikuwa wanaguza kwa njia ambayo hata hawezi kushika careful. Sasa hii hata ukiniuliza mahali kabeli ya TV iko ama nini, hata ya mfuko fulani huwezi kujua. Walikuwa wanatoa na order
ya wakubwa wa railway, lakini maaskari wametusimamia. Hakuna mtu ametupigia kelele kwa askari, but wakubwa wa railway ndio wametuharakisha tutoke nje ya gate. Na labda kuna notice ambayo mlikuwa mmepewa ili kuanza kuondoka katika hizi nyumba hapo awali? Hakuna notice tumewahi pewa hata siku moja. Hata hakuna notice tumewahi pewa siku moja kwamba mnatoka kwa hii nyumba muende mahali ingine. Sasa sisi tumestukia asubuhi. Tulikuwa tukiishi maisha yetu kama kawaida. Asante. Labda niweze kuungana na mwingine hapa mmoja aweze kuniambia labda jina lako na nini ambacho kimetendeka asubuhi ya leo, na labda wito wako na ombi lako ni lipi kwa shirika la reli na labda serikali kwa. Majina ni Bernard Momanyi. Ilikuwa 5 ya asubuhi. Tukasikia maafisa wanakonga mrango wanasema toka nje, hatujui sababu ni nini. Hata mpaka sasa hatujajua, lakini wanasema ni rent ya nyumba na msana analipa na hana shida, na hata kama ameenda lidaya wampe heshima, waje kumharibia heshima. Mimi naomba wamhusika wamchukulie hatua kwa wamekosea mzee. Mnaelekea pande gani? Mnaweza kujua kutoka hapa vitu mtapeleka? Hatujui, lakini wenye wamhusika ndio wanataka watuelezea shida ni nini. Nini ilifanya wakuja kutoa vitu nje? Hata ingine si kama imeharibika. Kwanza mimi simu yangu imepotea, sio imeenda wapi? Mwirore wa Kameme TV ni uria maundu matarie na korwo hi no ngoro githonga hanini getha ukorwo ukiona ndeto ino uria hana ni andu makoretwo magikara nyumba ici kwa ihinda ria igwa mangi maikarite ihinda ria o miaka 10 na ihinda riu riothe makoretwo magikara ati mwana korwo makiaga kuriha nyumba ciene na ati ni makoretwo makiheo notithia ya makorwo magithama ona kana ni kihiki gikorwo gigituma makorwo magithama na magithamio na makiria muno kia kironekana ni ati no nyumba cigana na irikitie guthamio amu nyumba iria ingikuhiriria gatagati hakuhi na nyumba ici andu ene mari okuno no marathi na mbere na guikara gitumi kia aya makorwo makihamurithio ni gukorwo tukirumanira makiria muno ginyagia kuri ruhonge ruria rwa kuri urugamiriri wa reri thiini wa gitaro giki kana ki region offices ni gatukorwo tukimenya niki hi gitumi gia utuma makorwo makihamurithio thiini wa nyumba ici na hi niki kana ni makoretwo magirwe mitaratara iria yagirire ari gutigira ati mundu ni akorwo akihamurithio kuona ndungiroko o rucina mundu ni akoragwo akiriha nyumba ukorwo nayo ukimuhamurithia o uguo tari we hihi